Asante. Na etagwo Mathiũ Ndung'u. Mathiũ Ndung'u ndaigua hũthĩra rĩtwa atĩ mĩgũnda ĩtigĩtwo ĩ kĩberi. Ona na nĩma nĩaramenya Gĩkũyũ. Tondũ rĩtwa rĩu we wĩrĩgĩte kũrĩigua kĩberi. Kĩberi. Ĩtene. Ndakona rĩtwa rĩu kĩrĩgĩte katuokire Nairobi agati itherũ. Nĩ mĩaka mĩingĩ mũthuri. Rĩtwa atĩ matigĩte nyũmba ĩ kĩberi. Kĩberi. Mathiũ Ndung'u nake akĩhũthĩrwo rĩtwa rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩu. Yes. Great. And tukiuge atĩ tiga kũririkania atĩ mbunge no ithiĩte na mbere kwarĩrĩria kĩndũ kĩragĩtwo budget. Yes. No ĩrarĩrĩria nginya mũtaratara wa supplementary budget ĩrĩa ĩho there is a total of 62 point something billion that are up for grabs between now and 30th. Yes. Yeah. Money that should be used between now and 30th. Yeah, and 30th. Is around 62 billion. Yes. Na tituthendi turu. Asa. Ni tuthendi twega. Yes. Onake ni mwari wa Wanjaka, ni mwari wa Muthoni. No chero na hawe hithete. Ni mwari wa Wanja. Second born. Yeah. But atiga kuongerera yundu icio ndakuria ni second born. Urakiwa ni rasti ati utakwe ngai uria ngika. Otaiguaga hana ni arathimirwo mukuru mena Sara. Ni acting last born. Otako acting last born. Totire ko kwa last. The second born. I am the second born in this family. Wakijia hau. Ramenya kuria witawatha kuria kwa yuge sambi ura kura bango. You don't know. No le iguru ni bangi. No le iguru ni bangite. You never know. Andũ wakora mĩciĩ ũkoraga mwarĩ na nyina nĩ marareraniria. No, we have seen it. Yeah, so many places, by the way. Yes. You find that daughter got married. Yes. And nake ithe wa ciana nake ndarigwa ndaiganĩtie ciana. Ndũkĩhinga kũgĩa ciana tondũ mwarĩguo atĩ nĩahika kana no ugĩte. So karaderio twana twiri tonda wikara tugikurungaga Muthoni we ugaikara ukiga you are the second born and acting last born. Ti ona utindo ugigira acting as a drag we wira riu Ola kiria kikoni ate mwandike ndura act muthuri aretha riu tira ndwara act kou ti ndwara you are not acting. You are employed, you are acting at Kameme. Riu ndura act kuria gicami acha riu kou tigana kono twaikana ni gukora wi sawa kundu cenjetie no uria kurarira koguo gutiri mundu ukuria ukuria kana ni urite. Thank you guy. Bwana witu ri thiro ukamumari I gave up on her. Yeah, you should. I also did. I threw my hands. Maoya makora kende matware kundu kungi. Ti fata wakire. Mate yange. Ti fata gutinda ukwest mahoya. Twira mathina make baingi muno. Yago katwire o rimwe. No gikara ukiririkana garinda mama ni aninirwo Muthoni. Ndituraga. Ukiririkana garinda mama thirikari ni amenyinire. You also need to get yourself a man. Yes. Who is able to take care of you? Who is going to pay for those bills? Brida mama is no longer there. Asante sana. Omuthenya Jumatatu nginya Gatano. Mansaimo na Katta. Ngore andu me kindu gitagwo tumatharau. Waikoraga nĩ kũrĩ andũ me matharau by the way. Waikoraga mũndũ ũcio onawe nĩ ugaga mũndũ ũcio nĩ atuĩkire matharau. Mũndũ ũcio nĩ atuĩkire kĩ? Matharau. Nĩ atuĩkire matharau. Tondũ nĩ mũndũ wanjĩrĩte nĩ umĩte gĩcagi. Agoka o gũkũ Nairobi. Nairobi. Yes. Na ndokite undu wari munene. Asa. Okite kuona mama we.
the uncle Yes. niwe okite gwika atia kuona na akamuhurira nginya thimu na akamwira riu ri ni ndirenda njuke tondu na kaundu ndirenda twike atia twarie na agikiuma kuria kundu gwitagwo gicagi na akiingira Nyairobi na tonya Nyairobi aikihurira anko yake thimu na anko yake akimwira sawa urumesimama wapi yes ndi haha koja agikimwira hari ari agikimwira toria hau handu hetagwo Highland yes gwa Kamau yes oingira hau njukite atia njukite nyuaga chai ndiroka bwana ndiroka I'm coming kunywa kachai niguo I'm on the way I'm coming I'm on the way yes akinyete kindu ta thaa 4 cia rucini agikirwa nywe ki cai agikirwa nywe cai manyita nigetha anko akorwo agiuka amuoe ndaroka ntonde ndameke atia monane na maranirie and then it happened that anko ninge akimuhurira akimwira ndona ta ngucererwo we wona ta iguthie gukinya thaa 7 kiria giothe urenda kuria wiki atia urie niko busy somewhere lakini nafanya nini nakuja lazima nikuje no nginya njuke mundu witu lazima nifanye nini lazima nikuje egethie gikinya thaa 8 aniko ndareka atia ndariaroka no amuhure ndaraga kuya kamwira atiri ndi handu bize kidogo ngwirie wona ndarikia ngerekio guo no guka hindire yakinyire thaa 9 ri anko yake akimuhurira akimuria wiha akimwira oha unjirire njike atia njikare akimwira uma chuka umaja cuthiriria we handu urona ngari ya thirikari ina king'ora ng'ong'o we handu urona ina king'ora mutwe agikaikia maitho guo na wale akiona ngari ya huraki king'ora ici cietagwo GK akimwira kira bara uke nginya haha anyita kwari kindu ati thaa 9:30 biro ni arehwo biro ni ndehe ari kwarehire tene ari muikire na tiro ndia mwirire ndituma nyamu njikia agiikia akinya hau riri akinyire hau ri mama weke ruta ngiri anyita akimunengera akimwira we coka ni ndiri gwita ringi nona ndi wira le muskari nona ndi wira mama ole muskari ndamaira mama uko thirikari akamunengera ngiri ya unduke acoke gicagi ndanyitana muno ndona ngari kwanza nginya ina siren ndirona twathie wira na ndikiona kuma nikiona okia konde ngari aragira kuoya ngiri akwa hunduka ucoke tani bench athire akiuga ndariona mundu wi matharau ta mama wao ode arire na akenyua na akirihirwo biro akiumagario na akiumagario cia macinari no matiaririe kiramo wakaria ringi kana nake marie thimu-ini mama ni agoka gicagi yes amwirire akimwira nyita acokirio muhuko kinyita nyita ngiri ino mundu wa nyumba ta nyita ino ni wona uria kuhana nona nginya nena mirwo ni kuma ngari-ini tondu ona ndauga niwe wetereirwo riu turikanie tareke turi ta nyita ino coke no mageithie tuthie we egekirwo nwengo rita rimwe acoke agathi athire kuga ndariona mundu wi matharau ta baba ona ni ageririe ucio ri mama no wamwitite amurithia kamuri ongeneka muthenya uriku akimwira no nyoneke muthenya fulani you just come and I tend to think nikuri andu they dismiss people in such a way they won't give you audience matigukuhe audience no matigukuonia tari matharau na matigukuonia ta mako downgrade ni makuhakirira matharau macio tumaguta tondu no ngithie kumuthitange kuria atiriri no ni arire ni anyuire kunyo ni anyuire ona ndararega macio mothe na riu tondu angorire hindi ria wira unyitanite ri thina wiha ni haha wa muigire we niwe wambite kumwira one kiria kuoneka oke atiriri no iguaga itagwo sirikari ni sirikari he maundu itangiamwirire maria ndekaga ndikiamumburire twarianda kaba akorire twi operation akorire twi operation
Acha na kigaririo na to. Umeta kũrĩa kĩhumbu-inĩ kana kũrĩa mwathiĩte kwa koimbe umĩte o koimbe nĩkũ umĩte oga nginya gũkũ ũkarĩha manana gũkinya gũkũ acoka gũikiria gĩkĩngĩ ũcoke agĩkĩria gĩkĩngĩ ũhũndũke nĩ mama wanyu oca wathiĩ kwĩra mamu wanyu mama nĩ arĩ matharau mũno ũcio your brother mami na hĩndĩ mamu wanyu arakũria atĩ hĩ ndwagĩcoka tongĩakorwo na indo toka mbũ ikare haha ũnyue cai nĩgetha ũnjĩre ũrĩa mwaria na mũrũ wa maitũ ũkamũrora ũguo mama nĩ arĩ matharau moru mũno nĩkĩ ningĩ kamũtanaria ani ari utira ndĩmũreke ndĩmwĩtage your brother kĩngĩari ũhoro wake ndĩmwĩtage your brother ũngĩgĩta atĩa mama guo your brother tondũ rĩu rĩ ta imagine mami kuma rĩrĩa athire niĩ tuonana sekendi igĩrĩ nake sekendi igĩrĩ ũguo mami na nengera atĩ ngiri ũguo anengera ngiri areciĩ tarĩ mbia ngũgĩrĩte mũtinaria nĩ tũtiarĩtie handũ kuma rũcinĩ rĩrĩa nginyĩra kũu thaa igĩrĩ ũrĩa kũnjĩrĩte ũrĩa aranjĩrire na tũrarĩ nawe haha kĩnjĩra nginye by thaa igĩrĩ thaa igĩrĩ rĩ anjĩra nyingĩre kamũkawa ke hau haya ndakĩnyua breakfast ahũrĩra ningĩ anjĩra no anyitanĩte anjĩra njĩtie irio anjĩra ndĩmũikĩrie tiru namba ndamũikĩria arĩha kũrĩkia kũrĩha aranjĩra nyume ndore thĩ harĩa ngũikarĩte ndore kũrĩa thĩ koguo na ndũrĩ kĩndũ watũngĩra nakĩo mami ndatigia na ithe tigiti kuma anengera ngiri o iria nguhuthirite guthie koguo riu ona nie nie ndahia tondu tiga magana maya merĩ gutie kindu kingi ndina kio nie kamenjo itu kacenjiria atia hingai da auma na ngari ici cia ambulance te cia ambulance ici cia borithi ciko cia ambulance ile kona cia kanaga haha iguru ndigukiririe to kandikirwo mochari yuma ya borithi kona na kingora haha iguru no nĩ ũkĩonire tena mwĩrĩ mũru nĩ mwega ona andũ arĩa mena ona kuoneka atarĩ we mũnene wa andũ acio mauma nao tondũ nĩguo merire kũrithia ngari tũthiĩ kamenjo itu ngithe kumbe nĩ nenehire no nĩ akĩrĩhire gĩa kũrĩa nĩ arĩhire no rĩu rĩ nĩ atĩ ũguo anjĩkire macio ithe ti matharau nĩ ũrĩthiĩ rĩngĩ orera nĩ ũrĩthiĩ rĩngĩ ũtamerithĩtie ndatigakũhanda ngũmotera agoka gĩcagi onake ahũrĩra rĩu ngamwĩra ndĩgũkũ gĩcagi oka nĩtũkaria we mũharo nĩwe ũthingataga gĩthaka no onokorwo mami niĩ ndigathiĩ kũu rĩngĩ rĩu ndatinda mũthenya mũgima ng'ombe yakwa yatinda haha mũthenya mũgima ndatinda ngĩtua mahuti maingĩ ira atĩ nĩgetha ndĩmĩikĩrie ũmũthĩ kĩnegene tu no wĩna magana merĩ ngũkĩhũthĩrĩte niĩ manana gũthiĩ na acokeria ngiri na nĩ ũrĩte kũrĩa nĩndĩte rĩu nĩkĩ gĩa kũrĩa hau ko nĩ ũkĩrĩte rĩ tikĩrĩ na thĩna no mamaguo ona nĩngũmũhũrĩra mũhũrĩre no mũre niĩ ndinakena ũkaigua ya thimũ na nĩekuoya ti atĩ ndekũhũra koya thimũ kamenjo my brother kũhana atĩa ũrĩ o kuo twĩ anake mani ona nĩ hĩndĩ akinyana nĩ mũkenu no anjĩra mũtinaria rĩu rĩ koguo ũkuona ta mũkaria rĩ mami mwĩre ni agokorwo nĩ atwarĩra gũkũ gĩcagi next week nĩ ndigathiĩ nĩ ngũmwĩra koguo Thursday next week oke no ti niĩ ngathiĩ o hau mũkawa-inĩ ũcio iyo batha ĩrakenda gũthũkĩrire mũrathũkĩrire cio nina brother kĩrĩa mũikagia kanyamũ we ndwage wĩra ti hangu okorwo nĩ wĩra ũkũgĩrĩte o brother ake makorwo meki makorwo meki ona no ũramwĩrĩte kaĩ ũtangĩarĩria ũngĩaragia mwanake o mwethere handũ angĩnyitĩrĩra marĩkania ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ no igua ũrauga auga o mũkawa-inĩ ũcio Thursday wekaigua ndũkwenda gũthiĩ nĩ thĩna waku haku no waigua wĩra wĩho waigua ndũgathiĩ haku Kenera geneya cia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Asante sana na arĩa matatoragia kaingĩ na kaingĩ nĩ arĩa matakoragwo mena bata na gũtoria uko na hiyo motisha hauna haiko ndani yako basi lakini most winners pursue
winning. Yes. Yeah, lazima ukue kama ni mtu ambaye unataka gutoria. No riu thina uria tuko twina mathina maingi muno turabatara kana maundu maingi muno turabatara kumatoria. Ndukone ati ukiri ati wiciria ati no the front yake ndugitagwo bia tondu andu maigua no tugutoria meciragia no gutoria mwena wa indo. Ati ni ukugia bia. Ati ni ukugia bia. Ati ugaruranie muturire. Ati waina ru ati waiga ni tugutoria ukauga ati uyu ni bia arona akigia. Kwe maundu maingi muno muno nginya mirimu. Aciana kwaga guthoma. Twina maundu maingi muno na mangiona ti ma bia nginya kindu gitagwo rumena thiini wa family. Maundu macio ni maundu twagukorwo tugitoria na ona maundu tugeta even alcohol abuse, drug abuse, infidelity. Maundu macio ni maundu ni wikoraga ringi wakoraga ati family mweri yo ni wikaine na infidelity. Iti wana nimbia na eri. Wakoraga athuri ko matireke matiri atumia na wa airetu wao na matireke na otiahiku na kaingine kuigwage ati ni mahikite ni kuma kana ni magite ni guteo mateirwo ni infidelity wacoka iguaga na anake yao nao matikoragwo atumia tondu atumia nao ni mathire ni tondu wake wa infidelity. Maundu macio ni maundu tungitoria ivyo ungienda ugutoria ko hena maundu maingi muno aria waigua mundu gwitwo Elder David Kigomo akiwa no tugutoria ona kwaraiha no utambitie na wire no gena attitude ya kutoria ndungitoria maundu maya kaingi na kaingi ni wiheanaga harimo atondu otoria ringi na ringi wonaga nyamu cia kuria githaka nyamu nyingi cia githaka iria uiguaga ati ni ndia citagwo ndia ki ndia nyama ndia nyeki kaingi na kaingi they don't fight enough. They surrender too quick, especially Kasongo himself. Nirona nyamu yake nyitwo ni kiria etegeretio ni chita etegeretio muno ni leopard ni ngari they fight and then they surrender. You have to keep the fight. No, keep fighting. Cio betwa cia kurio na no nginya ukorwo wina kaugi. And can I tell you something? Undu ria ukoragwo wa magegania ni ati even biblically gutiri undu takoragwo we addressed. Maundu maingi they are addressed maria tukoragwo tukirwa namo muturire-ini wa o muthenya nginya njuku tondu riu kwi andu by the way marabatara gutoria front iyo wakoraga front iyo ya njuku kumena oguo na kunyarara icio ni front ingi totally all of them are addressed. No rio gitwika ni gwika ati ni ukovaka overcome maundu maya nigetha utwike ati wi mutoria no riu thaa ici ungeria horo wa gutoria ona thaa ici wiri andu no tugutoria maindi cia uithiaga imwe kwa imwe nginya kweheria thirikari iria iho igore boru kemoko mwaini le bora siasa ni ra siasa ro ni ra siasa arauga no tugutoria na kwarito go korito ni tugutoria na ni kwaraiha kwa morania aigwa ni go guikarite miaka eno mundu icio tungimuhe miaka ingi 5 ngagua uria ungi nake acokia ni aguturaga twathira wakirogezi ati your mind ina focus tu ya na kuona mathina maria mothe wina mo ta maumandite naki na bia na thirikari iria iho as of now uguo niguo rona uguo niguo maitho maku akana meciria maku mara focus no twina maundu mangi maingi muno maraturia bara turabatara gutoria turabatara gutoria tarora nginya thayo wikuo thiini wa ruriri rwa ciana citu anake aitu urakora anake thaa ithatu rucini anake ni ariu exactly na nginya ona kindu gita na in fact ona heka undu njirigita guthoma o haha gikunjo-ini giki gakona-ini na riri na erwe boro umite na rugicambiririo muno ni a mundu gwitwa muhindi exhauster matiendaga kuigua nyimbo ta icio aca no ihe nyimbo ningi naho onayo acigua ri no iguaga ta rwimbo ruru rutanathie wega ni rurakuingira tiko ni we ruratonyerera eriri he mandiko haha njirigita guthoma ibuku riu ritagwo atia
ona kaniriri ndinario itagwo ibuku ria Proverbs niho ndirakororera tondu no nginya ndihaikie ritho wega Proverbs I think it is Proverbs haya ni Proverbs iko Proverbs 23 yugaga atiriri ndenda gukororera niha niho ndirakororera wicagani kuma reke tuthome riri reke tuthome kuma 29 Proverbs 23:29 yugaga atiriri ni mundu uriku ugaga ui ni uriku ugaga eia ni uriku utindaga na mahiurania no guikaraga o akinugunaga no giaga nguraro cia tuhu mutu nehi maitho ni uriku aguo rera uria githe ti aria matindaga marumaniriire na njohi na ngai tureka ati turathomera hau ndiana gaitu tondu karwere kau ri uranjirire kwina mzinga wa igana mzinga ora maciringi igana rimwe mzinga wa igana na ni no kumi quick no raigo maroka macemanega kwira atiriri tunyitanite na kama watu nengera igana ithue twicote mbecota ni tondu kwina mzinga ucio ni magukigaya na nuthu na nwe tuthi kindu gitagwo mzinga iyo ndira twitaga ethano igatatirio mai no riu Biblia iroria atiriri ni mundu uriku ugaga ui ni uriku ugaga eia ni uriku utindaga na mahiurania we no mahiurania hangover no ikaraga o akinugunaga no ugiaga nguraro cia tuhu kwaja hure hagenirie muno nguraro itari na kuria iri unacio matiagaga stickers tondu athire agwa agwa handu ationa ndanamenya haria atiheirio azoka mutunehi maitho ni uriku no the right of this thing do so much alarenga pale tu pale palipo iroria mutunehi maitho ni uriku githe ti aria matindaga marumaniriire na njohi githe to aria marakagira divei iria ningi gikuyu nakio keritohire tuthome iria huthu muthoni tuthomere thimo 21 thimo 23 verse 29 verse iyo tumeigue wega kita hau 23:29 tathoma riri 29 riu ri tanyonia murio uria ungienda kwiyongerera uriu muriu tanyonia muriu uria muriu uria ungienda kwiyongerera uriu ni nani ningukuonia mundu wina kieha ona withikiire mundu wa haro hindi ciothe na wikaraga tabotige tuthie kahora tanyonia muriu ungienda kuongerera uriu na ni nguonie ki na ni ningukuonia mundu wina kieha ona withikiire mundu wa haro hindi ciothe muriu kana atari muriu cie muriu maitho make matunihite ta mwaki na ena nguraro cia kwigiririra atiri ndukanamererie ndibei mata ona ngikorwo imatite atia au ongearoga kidogo ongearoga ona ngikorwo imatite atia ona ngikorwo igiita muhuyu iri gikombe-ini ona yatuika ni nyororokaga wega ikimeruka mundu ucio ariego mundu ucio tumwire au no hoti bahituka
ati ni njororokaga wega ikimeruka ehe muthiaine itumaga uigue torumitwo ni nyoka muthiaine itumaga uigue torumitwo ni nyoka kana to utwirirwo mata ni giko ojo ndami uyu aro mundu ciaragithi ndandikite uria kuri naga capture wega anake aitu yes at the end ni ukuigua ta wi mundu murume ni nyoka ona kana utwireirwo mata ni giko what is that synonymous to tondu tariu kata ungituika ni warumwo ni nyoka ri ni thumu ndetiguo ona to an extent ati no wike atia no huruke ungia gutangikirwo koguo ri andu aya ri nio Biblia iraria andu aya twitaga metagwo ki andu amanyua biu drunkards kana ndagithitiguo metagwo acio riu aria mombitwo na makanyitwo na makohwo na magatuika ni ngombo ciake cia njohi ni aya mararirio riu hwaini wa umuthi anake aitu ndakwira twina maundu maingi muno turabatara gutoria tondu undu uyu ri ona no wonekete ona hindi iyo it was there tondu kai mundu uyu arutaga maundu maya ko na githiti kumona amonete na andu na kona muthia kana muthiririkiro wa andu aria mendete divei ani ta mundu murumitwo ni nyoka ona kana twireirwo mata ni nduira nditiguo yes that is it riu ni wega tondu nikyo ndaria ndaiga atiriri ni tugutoria but how do we also win on this front it becomes tricky no wega ukera mundu ucio wona kamwira muthia reke nguteithie njuguna uri hana mundu murume ni nyoka we kana mundu twireirwo mata ni giko nake agakwira icio ni thimore mukarikania atia mukarikania uguo no mwirite wake muyo horo wa muyo horo na gikorwo ni ihinda riu no wona no kirikaniro no gikapsite horo ucio kirikaniro gitiri undu gitonete uti undu mugeni thi utikoragwo undu mugeni thi no gutire undu mugeni thi no kirikaniro ni kionete andu banyuaga divei magatuneha maitho kiroko ugakoraga mundu ucio ahana ndare maitho na ndare wira angika atia angiruta na ni warerwo muthia ni ari hana mundu murume ni nyoka kana mundu twireirwo mata ni giko you are getting it so it is ni turabatara ona ithuĩ tuhotane nginya na mbara cia muthemba ta uyu tondu wambe umenye kire kiratumona na kiitu mathae ni njohi ici yes nicio itumaga mathae tondu ungithie especially to shopping center tuothe riu nginya guku ma estate-ini nginya kuria icagi-ini urathii ugakora ati riu kwina tucohi tuu turendio turendio mundu aroka akanyua gakirathi kamwe tu kana kanuthu ukona mundu ucio ni athukana na nui to guku ndugeciria ati no central to guku ungithie nginya mene ria eastern tondu rimwe ndi ndwikanagiria na kuu ri you be surprised wone ati ona andu acio no ni moete mutindo wa kuremwo ni gwika atia ni kuruta wira urathie na ku ukaiguaga ati kwina andu oganda andu oganda na andu a Rwanda no maruta wira kundu na Burundi no mararuta mawira kundu ku tondu mwanake wa muhe wira mwarikanira mwavatana haha turari hana ciringi 500 aruta hanini aramba ukwira tamba unengere 200 anga njuke agathie tondu riu ri nake arumaniriire na divei githe tiaria matindaga marumaniriire na divei ndetiguo ngwiciria kirikano kenda kuga githe tiaria marokagira divei ati weri tiga kuvana divei ona atiri weri tiga kuvana divei ona ya gituneha tondu nikoragwo injaga kawaini na yakorwo ndirakenga ri ona kana yakorwo ndirakenga iri gikombe-ini na yatuika ni nyorokaga wega ikimeruka amu muthia-ini ni kurumana irumanaga ta nyoka kuratha irathanaga o ta nduira ugithoma maundu ma no witigire nyamu ino muno na mani maundu magiriire taru kurere ndigo David njikira ibande mukiambiriria mugathomera andu
mukiambiriria mundu gwitwa ainaga umuthi timo statanaina Ngai tuthome kiugo kia Ngai timo 23 mwari wa 29 Okamera nyamunira thanaga nikurathana thanaga ta nduira na kali ya murutanyoka na nikuruma ne rumanaga ta nyoka mutaneka atia akana ko kahare anago korwa imandiko macio agorwo amoi ndakaneci ona kawe mwene kumehũthĩra I'm telling you riu ri ndikiora tugwika no maundu mothe tukiugaga meguoko-ini kwa Ngai tondu thank you muthoni gututhomera maandiko macio asante sana revive tena baada ya ile mambo ambayo umejionea katika hii ulimwengu gakorwo makoinametie itaki taudonete a certain story that is doing rounds huko ndirona there is a mundu atwarite kindu gitagwo kesi igoti-ini and I think it's already complaining and telling the judge that they have been married for 2 years with now the husband uria urakienda ateo and for those 2 years they have never consummated their marriage for the 2 years iria koretwo ahikĩtio na rauga ati muthenya wa mbere marĩkia kũhikania na meka ũhiki wao te muthuri ũcio wake athire kũrĩa mũgũka na anake arika rĩake lakini ukiuliza wadada watakwambia ile babu ilikuwa inatendeka kule. Wewe unafikiria tu umeolewa and you think that night there will be consummation of that marriage. Yes. The question has always been for the man. Yes. What are you consuming? And it has gone. Mumeenda. Ita wokeja mwethia go. Honeymoon. Ora honeymoon. Mwambĩrĩri na honeymoon mũgĩcoka ũhiki. Ũkariga gwatirĩrĩ andũ a mũranjua nao thake nacio tukũ marĩthiĩ gũconsummate rĩ ũhiki ũyũ kumbe matũrĩte gathĩgĩ igũrũ mĩaka na mĩrere. What is the new now? Nĩririkire mpya tita tũiguĩte we nĩ mwĩkĩte ũhiki nyina wa Ngarĩ atĩ na nĩ mũrathiĩ honeymoon. Tũtibataire gũthiĩ gwĩka atĩa mũrathiĩ gwĩka nĩkĩ mũrathiĩ gwĩka? 4 children down the line. Yes, where is the honey? I'm looking for the best destination. No, where is the honey and where is the moon? Should be the questions. Yeah? And really, that is, can I tell you, on and on makwire what is really happening? Yes. Neokiraga okay, and they are making a lot of noise, these ladies. They are making a lot of noise. Yes. Mareka ũhiki na mũgeka ũhiki na ũhiki wa kanitha na mwega. Ũkaibana nĩ wakĩmenya atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ honeymoon rĩ wendi mũkiuga atĩ andũ erĩ mũthiaga mũrĩ inyuothe na especially rĩngĩ nĩ ũgũkorwo na hena arũgamĩrĩri na arĩa angĩ na githĩ tiguo nĩ mwagĩthiĩ mwathiĩ ĩthiagwo nĩ the couple na arũgamĩrĩri na no agĩkorwo na andũ angĩ au ũguo arĩa mũgĩcagũrĩte mwĩ nao nĩ mwagĩthiĩ mwathiĩ rĩrĩa mwagĩthiĩ rĩ ũkariga gwatirĩrĩ na nĩ mũirĩtu na nĩ mwanake ndĩtiguo nĩ mwagĩthiĩ nĩ mwahingũra ndaci na nĩ macenjia nguo and all that rĩu agĩcira kiuge kinye thaa 5 rĩ andũ acio ndũramona kũu ndĩtiguo ũkona kenda yakinya thaa 5 rĩ ũkona mũirĩtu ndũramuona nĩ mo nwanyita thaa mũgwanja thaa 8 rĩ mũrĩ ona mũhikania nwanyita ona rĩu nĩwe wĩ kũu nĩwe woire microphone mũkĩrĩa that man evening nĩwe wĩ kũu 11 mũrĩ onake ngĩmwĩra nĩ ũratongoria ikinya ara kwaũrwo nyĩmbo akarũga ũguo
God, is this problem? Yes, because he consummated that yes, marriage. It was just another day. It was just another day. On a dari tito hikiuma wake. Asa. That was just a ceremony. It was just a ceremony. Na boys market no ginya hype ma boys market. Makire nao. Yes. Ona akirwe by the weku akimetaka kia mami. Kama itu no umle kwa ikawega. Ndo wageni ogwe wageni yawe. Ndo nikenda cio tuko. Moiki athire gukoma. Moiki athire na eta wate ucio murugamire groom. Groom mathire nake. Bride na murugamiriri uyu ngiri. One o marekerithia nyimbo haria. Maidi. Eta wate muthuri ucio nake. Murugamiriri wa mwena wa mundurume. Ne o marekerithia nyimbo. Nio mena playlist. Na no kuigua na mahota kuma riu kou. Yes. Mathie kundu kungi. Especially kindu gitagwo evening ndo ginya mwana mundu ni hego chance ya guthi gucenjia riu matonyo. Exactly. Mwakiumba kuria reception mwathi evening. Ni mwacenjia. Ni guthi mucenjia matonyo riu mwikira matonyo ma hwaini. Na mukaihingurire andu ndaci. Yes. Inywe muri oku tondu mukiri oku na inywe ri mukariga gwatiriri muhikania ri na murugamiriri wake ri meha. Yes. Madire bahoping. Me club hopping. Kumuka mona rucio kiroko. You know, ugithoma wega the reason where there was that wamita game. At the honeymoon. Yeah. Mwarikia kuhikania ri mwathie evening mucokere inywe mweherie muthie for maybe a week or so. Yeah. Or some days. Yes. It was basically for that man and that woman. Yes. Ukorwo mena ihinda riao riega me hamwe na ria gu consummate kihiko kiu kiao. No riu giki gutiri kundu gita consummate na gitari kiahikanio ri ona no mahikaga mena tu baby bump na no marathi honeymoon wathie gwika atia like that baby bump. Odi gucoka uthinde gua unie ona ndeko hiki gacoka mugutha riu agithie ku muthuri uragithie ku hane muri to mugithire mukuranitie nginya na ciana atiga ciana ciake ndagithie cio gwika atia ciana ba yo muthire ciana bwagithi gwika atia mutikare uria ngima hwaini ndo ingura yeo muthie boingura yeo ayo cia nyona niki muraheo the tibia agre bia we cia gure pesa bia ni kuga gutire kindu kingi ni kahiu ni kiki tondu kende ha thufuria nganando ni cia wira itanda ni cia wira uriku na ti ciana irakihika ni inyu murahikania so iheo muragitumura iheo iriku ni bia ni bahasa tu na ni bahasa tu muthie mwihingire bedroom na ira wakari iso bagire batautira mukuranitie nacio nginya Mombasa ati mwathia ri buna bahasa asa yeah, you protect that those presents. Yes. Duko ni mucokio nyumba no tuhura na gutuhurira no anga mugikomete no ngure minoga nogete taki no tutiturakoma mutikomete no anga gukire kundu mugithire ka muri o mucie tondu ni kwendaga ngaroka rucio kiroko gukatia riu ni Sunday mutaragithie kanitha tutingithie kanitha analysis yo hiki postmortem na kuregia ka kwi manuthu meko ero ni Sunday Ego ndoria kana ni mukomete ngiuka gukomba na ni urakimenya indo cieku ndakimenya indo ciekuo bona ndoka ngakira ngiga na muthuri ona tondu wanya na guku ndagorokera uguo kiroko ri ni kwendaga na tondu aruta kanyamu kega ni kwenda ngwaririe kidogo itaneka ati tutana twarithangia ukwenda atia nguaga atiriri ndina kaundu ka hinahi kanyitite na nguaga ko ngai tu no akuhutie ngai akuhutie tu unengere 150 nona Friday ugakorwo wina cio. Unfortunately oria cirokire haria cirokire iraigwo ri nyina ngira nona uraigire na nie ni riu ni undu wa kuriha to my inconvenience na kina hapa pale we no we kuria turutanitie na no we ni uronirwo ndirainire hiki waku
nduroni ya ndirainire ni ura rutire by the way makinya macio na wona mundu ratugwithirie ku ni wakaba by the way nda kwana tangi tugwithia tondu mwana idio mwana idio ni nduroni handa kuhigicana jetere nyina wa ngari ari we ai muthuri mani ai ukadi toira na ni ramea de laido ogerera ola mundu rokire cia kene aratangatha tondu ni mwana siasa andu andama support na ngiri magana meri riu ni rugano ruri kurahe kakora irathira irahingirwo safe ile ikandira kwa jite njira ngari igwo horo uyu aiwe wina cio no tari ukoragwo hana theci Sio ni wala ina nafasi irasi iko igiro se at the good time at ni holi higodo hoto guikara thini getha turutanie ni getha ona tuhote kuoya record ande muni ethiago na yakwa bakwehaniria andu aya riu na aya ni undu wa ma feedback matari na kuria mari na itango itari na kuria iri mwagithie kahani muni kega tugeta wiki imwe samuhwea handu rikiraga kinyatha na kunywa murathi kundu andu matakui kundu andu matarakumenya gutinda makiuria ciuria kwaria hau just go after you get married na tigona ni andu marituhagia maundu maya ri you know the way it's supposed to be nowadays when you thie na nyina wa ngari kanitha-ini muri eri na arugamiriri wanyita mwikirwo gicuhi mwarikia gwikirwo gicuhi ri mbeca ici ciothe ungiratubangire micere na andu ambica na kiria kingiri tondu wina cio ri muikuruke we umutware kuria gwitagwo Mauritius for probably a whole month andu moragie wiha mwacoka mugatwiraga atiriri turahikanirie Mauritius Rora ndirora njagire giki nigia Mauritius giki twathire Thursday haria kanitha-ini gwacoka kwona mbica cia AI muikithanitio muri eri urugamite haria mbica cia AI na muthungu icio guthondeka ni raithi muracithondeka muri onake hau tondu no kuhe ngugu nyamu ciitagwa nga prompt kamera oya mbica ino twikire tuhikanitie uguo tu no ngigicithondeka mbere tariu na mungigithondeka na muthoni wira muthoni aguthondekere mbica icio mbere njikare nacio thimu-ini no guposti ngaposti no kuposti ukaposti ngaposti njoke njikire ndoti riu ta kanje iguite murahikanirie Mauritius cireke nguire angirara hakuhi na kioro guthukerwo ni nda aligo muthuri ndangikira hikirwo kwena indo cia guthi rora na hindu ari boiganithiirio kire etagwo sakiris etagwo nyumba prep etagwo ki kuria hunjia maumaga etagwo nyumba iyo nikuo mwekire atia mwaikathanĩirio kuo gicoka we tunyamu twaku ngiri ciaku 500 kihura gataru muiko tuikoroka kura Maldives no ri tondu kihiko thiku ici gikoragwo ki another business venture ndungirekererio ndu ucio nginya ndimutumire kai invitation nginya ndungirekererio ndu ucio ndio angibatara indo ena kiondo hare na nigikaritio ni muthigari wina mundu wina nginya mucinga ni akorwo na muthigari wina mucinga na ndio ngitarite andu nginya na maritwa ugatara abunge ni igana ma MCA ni igana aria magoka atungatiri aria othe makui amemereki aria othe makui arataku from here and there na ndireka average ya Mansaimo akaruta kina muthoni angi ukangiruta kina onorera nyina ngaritandika hau ciothe mwacieka mathabu iko ka 3.5 kaya tukahuthira matano ma iguru no hiki ithiri tumenyora tugwika ithiri by the way tukorwo twi mbere you supposed to be like that tondu ona ni utaithitie andu muno eni mesadia watu sana ona ndio ihinda riako riu ni yakinyari kwa twanyuka thina tuo kanyona akuria eni Maldives kana kuria kundu witagwo Fraja we honeymoon honeymooning thereafter twaligia speedboat ko mwaragia na ciana na kiria na video call ala bakoragia when you coming back ukamera not any time soon
we are happy. We are having a time we never had. Yes, our time. Yeah, because our we time. Because of you guys. It disrupted. Yeah. Asante Siko RC. Kune ke Murang'a. Yes, Siko RC. Woka Kiambu ne Chiko. Na kuna vitu ne Chiko. Waingira kuna kwenye ne Chiko. Chiko. Waingira town yagetwo Shicks. Kati Shicks. Ne Shicks. Shicks. Kora kwanyu ne Chiko. Kwanyu ne Chiko. Ne Chiko. Ne Chiko. Chiko RC. Chiko wani na Chiko. Kwanyu kwa gwete mugaga ate bwana utuchukie. Na ni rwimbo ine. Na ni rwimbo ine. Bwana utuchukie. Na ithiro ko twesa tuko. Inyo muko mwisa. Tuko tukiraka ya tuikorokera. Arimo kama gai maraiga mameno. Okini omoga gogu. Okimega no inyo mwisawa. Ithiro tuko twesa. No, you were not made for Kiswahili. No. Your tongue was never made for Kiswahili. No, it's a bit heavy. Yeah. Yes. Yeah. Ndetonyo mugaga mutimia. Yes. Nwenda guthukia maundu maingi. Mutimia riu ni ndo akunywa mai ma Kiambu muno ri. Mutimia. Ni wa ni influence re muno. Ndiko nuga mutumia. Riu ni hota kuga mutumia maita maingi ndikorangiwa mutumia. Na no nyu mugaithanagia thwagui. Mwe maundu maingi. Na D itathiraga. Ate ndinge kogotha ndingeria. Ndinge kogotha ndingeria ni. Ni kogwa kire kuga ingihota kogotha no D. No D. Ndinge kogotha no D ni. Ora bwa ndinge kogotha ndingeria. Kana ndingeria ndinge kogotha. Kuga kogotha ndaria we. Yes. Ni njigua kaire kawaida ni. Ya mundu agira turuthio miru ranyu ni romantic. Ngiuga ucio no nginya ko ni mumiru. Unajua watu wa Nyeri, their language is very romantic. Yes, but you see also there is also a difference between on a language ya mwana wothaya. Wothaya ni mari uzaya muingi muno na mazira. Mazira ndutige nao. Mazira no zaya. Kore aliteti. Muzungu no tangai. Ni. Andu othaya na mathira acio ngane o manyuire mai macio muno. Ni rwitagwo atia rwathagana. Na kuothaya ni gura. Wathama kinyua gura. Riu magikeria riu no nyende kuigua mukira. Ndingikuona ndingikena muno. No nyende kuigua munyere agiribaika. No nyende muno. Jua gayo tukijita. Ne kori tondu mari okuo tondu ukire na korino na andu angi makingiraga tumetaga roho kanitha cia roho na githeitikire okuo cia okuo ni nyingi ndio kiugua no nyenda gukorwo imwe tu njigue no ruke maita maingi ona mukindu arita kanitha kuria kwanyu either ni PCA kana Anglican kana Orthodox ndio ngo tuingirita kuria kwanyu no ndigucia ni ndaigira kanitha ya kiria Baptist. Cia roho kuria kwanyu. Ona icio cia roho by the way, like funny enough ithuĩ tũgĩkũra gũtiarĩ na kanitha icio nyingĩ cia roho. Kwarĩ na kanitha ĩmwe tu ya full gospel. Especially area rĩu ya Tagwito. Kanitha ĩmwe tu warĩ wa full gospel. Athuri kũu nĩ maregete kũmahe mĩgũnda. Ici ingĩ ciothe ciarĩ icio rĩu cia mĩtaratara. Nyeri nĩ gĩcigo gĩkoragwo kĩigĩte kĩo kando amwe maundu maingi muno matagikagwo tondu the beauty ya Nyeri ni ati ni kuraihu na town ugikorwo ni nyumu ya ko ni nyumu ko hagu Kiambu ri o wonaga andu a Kiambu magika no gu mungikaga yes taru uguo wonaga taru uko ni ta guku Kiambu no iguaga ringi na ringi wage tunyamu twaku no rio kuinukagia ni ucio muthukumite nake uguo no guku ngirathi no gaicoko gaikora ati kanyamu gaku no wathamio Kiambu no guku gikaine teri mutu ni ungendekana no korwo ndungikorwo wi hindrance ni meheragia githuki mahinde igua andu ramenjaga makiuga atiri na tukienja kuu no turonaga mahinde maigaga ni kweheria githuki
Utono ni akuire ri tweke atia na ni kumarenda tiri rendi soero hau ni Kiambu matieje Kiambu matikona maundu macio Kiambu nginya migunda ira itagwo ancestral ancestral lands ai Kiambu yo no ngiuria andu aya mendagia migunda guku morie umere ni urenda mugunda Nyeri especially area yaku mona wa Mathira mukorwa-ini tigariwa andu aria meguku bara-ini aria marendia ni undu wa commercial purposes very conservative gwitu ni kuikaine wega is one of the places migunda ancestral lands itendagio ona gucenjia kihwa tariu na githi tariu gucenjia kihwa kwanyu na githi to nginya wike igongona gucenjia ugigicenjia ugitwe kia ruiro oginya wite kigocio kia hure itoka ano riu kindu kia mbere ati nako kahua gatitemeka guku that is why yes gatitemeka gu ndungita riu ndigira ugo ndirakwira ndirathire ndirahanda riu riu ndikiamba kuruta ati gaka kangete riu wambite guthikiria kawe undu ukuigua guthikiria kawe undu ukuigua ungigua kaundu weherie ruiru umunye ruiru yothe utige ancestral Nyeri ukaigua guko na uigua ati broti maguta ati Nyeri ati wabici citu ikoragwo Nyeri town anga kana ikoragwo karati na town gutire kindu ta kiu tire ndukaigua kambuni ya mkondia migunda ati kuu koraga ringi mundu wina kaundu na gake karatu mendie mugunda wake guko ruiru na theka kana na kabroti kare tu broti twiri tutatu ruiru na theka green towers na kile ona lezi na moto ko ndo kwa wasibejete karia koragwo hana ndagara turorete ndirona ni tuthiete we tushasonga tumesonga ile naitwa kusonga ona riria turarete turaria gihoro wa banana rwaka riu ndirakorire nginya kuria na kwanyu riu area ici ciothe gutire kundu gutarendio riu na cie broti mundu akarenga mugunda wake muina muno arendia biro cie broti atia cie broti ra harurukite reke ngwire ungiathimura wega guthie ruwe na ni gwara ati na ngetie broti na urenga ngite na no iraguru kwa no iraguru no riu the beauty net ni tuingihite ona kuria kwanyu ruciaro no inyu mutigarite inyu mutigarite mwarikia kwehera ri aya ange matiraigua gikuyu mati horo ancestral acio mati horo ngano cio akacia ki ati aka mute wa kahwa ngaki ati ndutamagoro uguo acio mati horo wa muthemba ucio andu matiwe ati anga mburi anga igayagwo atia acio matiwe ngano icio ngano icio matiwe na riu horo ri ugiuka muthia ni ati bururi wa Mugikuyu ni kuri korwo handu hatari no tuhute especially bururi wa Mugikuyu andu no maute tondu all the ambulance kuria kungiri muguothe riu guthiete gutwikite indo ingi migunda itangi ona kitondu 50 by 100 ni kirimago na uraigua mundu akigura 50 by 100 ukamenya ucio ena muoroto wa gugaka ni gwaka araka acoke ahande miti 3 tondu na miti ira tuhandaga we ni ukimiui ti miti ingigucia mbura tondu riu hindi ro kihandite palm ri gwaku ri loyal palm uhandite royal palm gwaku nicio cie kou gutire muti ona ungiakwo gitara ni nyoni gutire wacoka ugekira Queen of the Night hau ukahanda Queen of the Night wacoka handa miti iri ya matunda ya kire itagwate ya mutimwa wa ndimu ni undu wa kumika kacua njohi yaku ni ireka ati agia ndimu na kamubavai urahia ndimu na mubavai na kindu gitagwo ona ikorofia ni hinya muno urione maigaga ati ona riri akira ni riraraiha hasi riraraiha riu agikira tuindo twa muthemba uriku tunini riu na ona ithu ndukiona uguo tuthiete ni ati mbura ni turimiaga onake Ngai akiri oki ari ogiteini ahota gucoka tene tutanathie muno tutathiete muno asante sana.